Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi wa Gachagua nĩauma thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na hena kaũndũ auga atĩ kwĩna mũndũ ũmwe MP mũkuhĩ ũguo, ngwĩciria nĩ Kameko, atĩ Rigathi wa Gachagua nĩakunyeirwo nĩ mũborithi ũmwe, atĩ ũyũ nĩ araheana ndeto ciake kwĩ Ruto, atĩ Kameko okire gũkinya gate-inĩ akĩingatithio agĩcokithio. Kamũira tũrorete ũrĩa Rigathi wa Gachagua auga ekũrĩa Kĩrĩrĩmbĩ. Ladies and gentlemen, ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua mauma kũrĩa Othaya. Ndĩrenda ndĩmũikie video ĩno ya mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ nĩaronekana nĩ mũndũ ũikĩtie mĩaka. Ndĩrenda muone Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, Kasongo aende asiende, aende, ameua watoto wetu hajaua, ameua. Muone mũthuri ũyũ ũrĩa arareact ena ruo rũingĩ. Eno video, kindly subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Eno video guys. Unajua huyu Kasongo ameharibu kila kitu, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo ya Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Aende asiende? Aende asiende? Ni one time, si one time. Wangapi wanasema? Guys, mũthuri ũcio araria akĩruta ruo rwake ruothe rũrĩa ena ruo ngoro. Nĩ mũndũ ũronekana ena kũu 70s kana ena mĩaka kuma 70 kĩndũ ekuo gũkinya mĩaka 80, na nĩ ũrona onake nĩ arafeel ruo rũrĩa Akenya mena ruo. Now guys, Rigathi wa Gachagua nĩauma kũrĩa Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa Inooro. Hena maũndũ aria na auga ũũ, kwĩna andũ matũmĩtwo mamũtuĩrie. Namba ĩmwe auga nĩ mũndũ arĩ MP hakuhĩ ũguo, Kameko. Atĩ Kameko, Rigathi wa Gachagua hingo ĩno aromba kĩama kĩa DCP, atĩ athiaga agacemania, kana Kameko athiaga agacemania na Ruto ũtukũ kũmwerethera mĩbango yothe ya Rigathi wa Gachagua. Atĩ iyo nĩyo plan mũndũ gwĩtwo Ruto atũmagĩra, agatũmĩra andũ aya hakuhĩ mũno a Rigathi wa Gachagua kũmũkinyĩria ndeto. Rigathi wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, atĩ ona andũ aya marĩraga hingo ĩno arĩ kũrĩa Karen, atĩ onao bado marĩ mix-inĩ ĩyo. Na Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ ekũragia kĩũria very simple. Andũ ato nĩ mauga nĩ mauma kĩama-inĩ kĩa DCP nĩkĩo matajoinire Kalonzo Musyoka, nĩkĩo matajoinire Fred Matiang'i, nĩkĩo matathire kĩama-inĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Martha Karua, nĩkĩ othe macokire kwĩ Ruto. Okay guys, nĩkĩ twambe tũrore ũrĩa Rigathi wa Gachagua auga, ndĩmuonie andũ acio marĩraga nĩ aũ. Eno video, kindly subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Ndahandeirwo andũ ndĩrĩ obici na ndiamenyaga, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wendete andũ mũno kwanza Gĩkũyũ. Nĩ ndetĩkĩtie Gĩkũyũ. Ndahandeirwo andũ ndĩrĩ obici. Gũkũ nyĩrĩ ndahandeirwo andũ erĩ. Tondũ niĩ ndĩ wendete andũ warĩ MP. Nĩo matuĩragia maũndũ makwa na marũrĩrĩ magatwara kwa Ruto. Ngĩmenya ngĩmaingata. Rĩu marauga atĩ nĩ kuma maumire, nĩ kũmaingata na maingatire. Ta rĩu ũcio ũmwe ageragia gũtuĩria ngĩthondeka kĩama kĩa DCP nĩwe watwaraga ndeto kwa Ruto ũtukũ. Ngĩmenya ngĩkunyĩrwo nĩ mũthigari ũmwe akĩnjĩra kamũndũ karĩa mũkorana nako gakuhĩrĩ gokaga ũguo ũtukũ. Agĩũka kĩhingo-inĩ gakĩingatwo. Ũguo nawe wĩna andũ kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ nani ndiakĩmenyire nĩguo mũndũ ekaga. Kaĩ ndakĩmenyaga niĩ ndĩ mũkristiano, ndĩ mũthuri wa Reverend. Rĩu niĩ ndoya atĩrĩrĩ atĩ andũ othe nĩ andũ ega na Ruto nĩ mũndũ mwega, atĩ ndĩmwĩtĩkia arĩ gwake na niĩ ndĩ gwakwa. Rĩu akĩnjigĩire andũ gwakwa akahandĩra nginya thĩinĩ. Ũguo nĩguo ahotire kũnyingata obici. Rĩu ndauma obici-rĩ ningĩ ngĩtũmĩrwo angĩ merĩrithagia maithori morabu. Andũ acio nao-rĩ ũtukũ-rĩ kwa Ruto kũgĩra Yaya nao andũ arĩa marĩraga. Tũrore video ici. Ndangĩmũteithia. No mũmũingatire. Kayateithia Gachagua. Gachagua. Mamutunye guys. Mamutunye ciake. Mamutunye goro yake.
Kumbe ona makirira some of these people aria mariraga kumbe mari mikora ona magithii kuria thibitari kumbe mathiaga gutwiria uria kwathi na mbere makinyerie must go oro uria kwathi na mbere na Gachagua kauga clearly andu aya mari on a mission niokire akimamenya thutha no hena andu undu auga ekuria akiaraniria na Kirire mbere gatho wa Gachagua auga andu acio othe onacio mekwa Kasongwe ati mangiuma kou othe nimekumohera no riri hena ugwati ati nimekumakaribisha no riri kwina ugwati munene muno aya andu ungimarehe thiini wa mwena uria uri mangiuka DCP acio tumonete kuria meguka guthukia so Rigathi wa Gachagua ti mundu wothe wagirire gukaribisha but I know you know that. I know you're on a TV, that's why you say so. You know ti kila mundu ukaribishaga. I know in your heart you know that. Tondu aya aige moka mekurehe mikosi Gacoka kauga Rigathi wa Gachagua kwina angi eri andu thiini wa DCP aramurika kwina andu aramurika tondu migendere yao ni arona kwina kaundu au uguo clearly ni athira Gikuyu manyitane tondu must go ndaratwendera wega ni a comment ohoro wa video no ndamwikireire Agikuyu magitharana irio na auga ni aigua uru muno na ati intention ya video yari gucambithia Uhuru tondu undu ucio wekikire kurega tondu na ni PS fulani atwarire irio kou na tukiona mboco na mucere citangitwo thi Waweru wa Nyambura orie Rigathi wa Gachagua kwina muhu wikuo ati ni arutithania wira na mundu gwitwo Ruto Rigathi wa Gachagua amwira muhu ucio uraigua ati no ndutithanie wira na mundu gwitwo Ruto no Ruto ambire kuriukia jenzi ayothe oragire igetha twaranirie first of all condition number 1 abe amariukie jenzi ayothe oragire abe amariukie igetha twaranirie failure to that nie ndingethie metha-ini imwe nake in fact Rigathi wa Gachagua era wa Nyambura tiriri nie aiko uma mundu ungi interview no guthira ingiathira but auga tondu wetwaraniria uthiomi rumwe wa Nyambura rekio ndakwira nie Ruto ndingianiria nake ndingethie metha-ini imwe nake no ambire ariukie jenzi aria oragire guys ugo niguo kuri gobri mwathikiria interview ya Rigathi wa Gachagua no muno aria ohoro wa urumwe wa Agikuyu ni auga atiriri kana oria Agikuyu andu magathii kuya kura ciambiriria ciatwa matũra-inĩ andu mathie moe kura na njira nene muno tondu kirima-ini kwina kura ta milioni 8 as speak kwina kura 3.7 iria twikirie Ruto Raila onire kura 1.3 kuma kirima-ini icio ni 5.5 million votes akauga atiriri kwina kura kwina andu aya matathire wikia kura kuma kirima-ini last election ni andu 1.6 million okonation is 6.6 million votes accumulatively toro uguo tu akauga atiriri wiyandikithia uyu wa kura arona andu mekwiyandikithia kuma kirima-ini ni more than 1 million people aria mekwiyandikithia ta aiki akura kuma kirima-ini na kera andu meyandikithie so roughly akauga kirima-ini kwina kura ta milioni 8 no ungiuga atiriri andu ta milioni 2 matikaumira kirima-ini roughly gutingiakura milioni 6 andu mangiukira moge matigutwara kura ici kwi Ruto megustwara mwena uyo neutral position well and good is a nice start for mwena wa Gikuyu kana mwena wa neutral position mukibena kura milioni 6 Ruto abira 2.5 cia Kalenjin agithi kuria Nyanza matikagia kura Northern Kenya Gaudi nyathukire anyway guys this is what it is kwa nini thank you.